ni ceceni ya Inoro TV. Good morning. Ni kwa garoshi. Tire na uru. Na kauru. Gera ngai ni wega. Nikio ne yathira uguo. Kimia ne yathira. Aya, kirage athiko inya. No ni kana ndagiukire. Ndio no tiganu. Ndona wiki ya hiyo hai. Ndona ikara. Ndona ye. Ni agane ya hiyo hamwe na wako. Ati muthe ni Friday. Mweri inya. Wa June. Ni kia hiyo kimia. Ni kia hiyo ha. Haithiru. Kia hiyo ha. Tukigio uguo. Riu ri. Tugira ngai ni wega na tuge ngai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe. Ngai ni mwega. Good. Na Inoro ni rũĩ. It's a river. It's a runene. Waja ciothe ithatu. Sagana. Athi na Wasonyiro. Wasonyiro. Na Chania. Na Chania. Na igacoka igaitirira ciothe hamwe. Njoiria nene cia bũrũri ũyũ nĩ Inoro. Inoro rucini kimuri mohoro maito na tabariri cio tukoragwo nacio ciothe ni rumwe ni Chania rumwe ni kicigo kaciothe gaitira ningi kirwe kimwe kinene atika kirwe kinene Ngai ni atwendete Njoroge Ngai tumuigaga mbere hindi ciothe na eroreri aitũ ni matwendete ndirari kundu gwitwo Muthithi mathiko ma maitũ wa Ken wa Muthithi itura ritagwo Njora na ni ndironire wendo muingi muno uri andu menaguo na station ino ya Inoro. Ndironire urumwe wa andu a Murang'a, ndirona wendani wa andu a Murang'a, ndirona thayu wa andu a Murang'a, yani ndirona Ngai na njira nguhi niguo na ndimacokeria ngatho muno ari othe turari nao maranjiria ngugeithia muno ni andu aingi muno ndingĩhota kũgweta mundu ritari yake othe ni ndionire ni matwendete ni mendete ceceni ino na ngeithi nyingi muno kuma kuri o. Asante andu othe Murang'a, asante ni sana, karibuni sana thini wa tabarĩra ya Inoro rucini muthenya wa umuthi kama kanitha gutwara kuri akaunti ya Nyeri maranirie na mheshimiwa Ngũnjiru wa Wambugu ni thaa ria thaa igĩrĩ ni utikire tuko tukiaria nawe tuko twikuhe rwimbo kimurutio nyimbo cia country ndu erigite kuigwa rwimbo ro country ukaigwa karwimbo kana tumaringinirani na wiki ndito muno ni renda kandu ya tumaigwa wacanjamuka tukorona mundu gwitwo Steve Rogers and his band kana Steve Rogers na band yake na ngumuhe kanya akoinire wega pio uigwe wacanjamuka nigetha uigwa na Friday yaku ikianjitie wega Kamau na acio ni ageni aitu niguo ni agani tukoro twi nao mwiroreri ni wikona kanya ga kwaria nao 2248 President Uhuru Kenyatta kwa mura majaji aria ritwamure majaji 40 ona tiko mamura niko mahitukia tondu ri mari amure ni riri kindu gigwitwo JSC niguo wira wake rari kiretha iri matimajiririe wira no atandatu ni ara maregire na ya atandatu kuratuika ni amwe maregire BBI payback time nikahinda gagocokerio guoko gatheti cieri igatwira oguo taru ndire ni cenera uga nao Uhuru rejects 6 judiciary nominees aria araregire ni waya Judge George Odunga kama ni umwe na matua maria anakorwa agitua megie kuregana na thirikari ikite undu ni umwe wa andu aria akoretwo kirega thirikari eko ucio munene araugire no haya ungi uraregirwo no Agri Mchelule ona occasion no ndagiriga muno na Weldon Korir ono yugwitwo Justice Joel Ngogiritwo rake ni yagire ngumo muno hindi no kurari na itua riri inene ria igoti ria High Court ni araregirwo na hena angi hau kianda Makori Evans wa Kiago na Judith Omage Cheruyot President ndadanane na maritwa mao araigire maritwa mao ri macokerio commission ya judiciary ni JSC marorwo ringi kana ndio le megwikwo na hindi ngi akiaga kumamura ri gwatuikite amwe mena issues ya integrity maundu megie ungumania no riu ri nundu aiko guo ri kuratuika setting the stage for another legal battle riu ningi horocio guthi igoti-ini majaji ma no meguthi igoti-ini mwarimu uria wa kurisha ciri mutumia uria principal ogwikwo kuraga muthuri wake tagwo Muthoni ni aratuirirwo muthenya wa ira atigwe kwirwo
igoti nire mutwiritie na rikaganire muthuri wa kwiro ni mundu uri aringi unyitetwo na ndari aratwiro watwiro ri we mafuthu kana mahabusu muragani ugwitwo Jane Muthoni aratwirirwo miaka 30 njera ni undu wa kuraga muthuri wake ugwitwo Solomon Mwangi uria wari principal wa Keru Boys Secondary School. Urataririo wega muno ni DCI uria marathuthuria kuma Baranginyo kuma muthuri we ora tondu muthuri we ambire kura athite kugira kigeranio gia secondary kigeranio gia KCSE kenjagia muthenya ucio principal cia thie kugira kigeranio kiaga kumbe niguo anyitirwo na akiuragwo riu acokire kuoneka atetwo handu riu borithi acio na DCI akinoti marathuthuria nginya maratigirira ati mundu uria wabangire no uria woragania ni mekatia ni mamunyitana ni we uyu Jane Muthoni urohirwo miaka 30 riu ciana iratigirwo itire ithe na nyine njera kiha kinene muno na kigiriko kuri ciana icio ndeto cingi ni ndeto cia Raila kana nicio tuha icio kuratika atiriri Raila ri ni agakorwo akirurira giti gia president family ihenya-ini riu uhoro waku garati angata simama hata simama riu ni harona ni atiriri barathi ni cienja gutuika cigana no irongerereka riu no tira iroroiga haha tiwe waritie no yana ndeto ici tia wake magiake gwitwo Badi eta Badi John Badi chairman wake make ODM na ndegukirigwo tondu ndewe he mundu waragi wake na ni tori uraria aya he kindu kingi ndora twariganirwo ngatheti-ini ya The Standard kuria kundu he andu etagwo non copyright na non copyright ndiho wega muno non copyright kuria gitengera wa yiri tukagitengera town ri ambata feel torathi na hau tonya nja ya town ya gitengera he andu etagwo non copyright ruku pratica it is the haven for criminals kwende maro nikuo mikora iroraganira kimamo kia mikora gitukite kimamo na gitumiro kia mikora na nitukuonania bei cia town ugera kumenya bebe kane ya town kana ne ya ni agicagi eria hekira kiroragwo be ya town ugera kumenya bebe tura town bebe thamba na magicuka na town ni mugicio Mombasa Machakos Nairobi Naikuru ni ratio City Eldoret Githumo Thika ni town Thika township Nyeri Nyeri township yes Kiambu ugera kumenya aikia kou no uge wa Magumu ni town. Magumu is a small village along the Bise Nakuru. Aya, tugicokereria ni mohoro maitu ma ithaa riri. Good morning. Good morning. Ni wega muno ni ndo guthina mbere guikarania na ithie President Uhuru Kenyatta ni amurite acirithania 34 gutungata magoti ni matiganite indi ni aregete gukindira maritwa ma agitauria mendekithitio ni commission ya motungata ma igoti ni JSC gatagati ni ka acirithania ya president aregete gwikira kirore mambatirio ngathi ni hamwe na aria matuire itua ria kurugamia itanya ria gucenjia watho rungura merikithia ma report ya BBI aria ni Professor Joel Ngugi na George Odunga uhoro turaheo ni mwandikitwo mohoro gwitwo Victor Kinothia. Thutha wa ngucanio ya ihinda ria miaka iri gatagati ka President Uhuru Kenyatta na commission ya motungata ma igoti igitongorio ni mucirithania munene wa tene David Maraga muico president ni agwagwite na agetikira kwa muracirithania mweta uria JSC endekithitie acirithania mugwanja niyo mekuingira igoti-ini ria gucokia macira riko gatagati-ini ka 11 aria mendekithitio acirithania kenda mekuingira igoti-ini ria mawira na wa 18 mamuritwo gutungata igoti-ini ria migunda na maria maturigiceirie igoti-ini ria gucokia macira riko president ni aregete kwa muracirithania Professor Joel Ngugi, George Odunga, Agrel Muchelule na Weldon Koril. Ngugi na Odunga ni amwe a acirithania aria marugamirie mubango wa gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI. Acirithania erwa igoti riri ni Francis Tuyot, Helen Omodi, Pauline Nyamweya, Msaga Bogoli, Ndagitari Kivaya Imana Raibuta, Jesile Sit na Mobi Ngugi na meguturanirwo na angĩ 13 aria matungataga igoti-ini riri.
Igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, President nĩ aregete gwĩkĩra kĩrore marĩtwa ma Judith Omange na Evans Makori. Omange nĩ karani wa igoti rĩnene. Acirithania ya 38 rĩu metereire kwĩhĩtithio mbere ya kũingĩra magoti-inĩ mao merũ. President agĩcokia marĩtwa ma acirithania 6 arĩa atigĩte nja kũrĩ JSC na itũmi cia gwĩka ũguo. President aregete kwamũra marĩtwa maya akiuga atĩ riboti cia ũgaceru na cia honge itiganĩte cia ũthuthuria cionanĩtie aingĩ ao me mĩtugo ĩtametĩkĩrĩtie kwambatĩrio ngathĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩwega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtumia ũmwe nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa mĩaka 30 thutha wa kũraga mũthuri wake. Jane Muthoni ũrĩa warĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa Ishashiri Secondary School marĩ na andũ angĩ erĩ moragire Solomon Mwangi ũrĩa nake arĩ mwarimũ mũnene wa Kiru Secondary mĩaka 4 mĩhĩtũku. Ũmwe wa ekwĩrwo nĩwe woimbũrire njũragano ĩyo thutha wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũira wa mwena wa thitango na agĩtarĩrio ũrĩa ngero ĩno yathugundirwo. Wairwa Nyambura no ratũtarĩria ndeto ĩno na njĩra ndaya. Akirekereria itua rĩrĩ, mũcirithania wa igoti rĩnene Professor Joel Ngugi augĩte atĩ kĩoho kĩa mĩaka 30 kĩa Jane Muthoni na Isaac Ng'ang'a gĩgũcokio thutha kuma rĩrĩa maingĩrire rũmande mwaka-inĩ wa 2016. Professor Ngugi augĩte atĩ itua rĩa kũmagathĩkĩra kĩoho gĩkĩ rĩkinyanĩirio thutha wa gũthũrimwo na kinyi ũira wa ngero ĩrĩa ekwĩrwo aya matabanirie na ihoya rĩrĩa mamarorete igũrũ rĩa kwenda maregerio kĩoho na gũkorwo atĩ erĩ maraingĩra mabuku-inĩ maku na watho rita rĩa mbere. Having considered all the mitigating circumstances and aggravating circumstances, I'm of the view that a custodial sentence of 30 years for each of the two accused persons is the appropriate sentence. Consequently, in my view, a fit sentence that properly balances the mitigating circumstances with the aggravating circumstances is a sentence of 30 years imprisonment for each of the two accused persons. And I, accordingly, sentence each of the accused persons to that period. Mwena wa thitango na kũrĩ ũguo ũrendaga magathĩkĩrwo iherithia rĩa kũragwo. Mũcirithania Ngugi augĩte atĩ kwĩna ũira mũiganu wa kuonania atĩ mũbango wa kũraga na wathugundirwo nĩ andũ mamenyaga ũrĩa mareka, ĩndĩ magĩcagũra gũthiĩ na mbere na kũũkinyanĩria o rĩrĩa marĩ na mweke wa kwĩricũkwo. Ngugi anyitĩrĩire atĩ ũira wothe wonanĩtie atĩ Muthoni nĩ mũtumia ũrarĩ na marakara ma kwĩrĩhĩria thutha wa gwĩkũĩra mũthuri wake nĩ umaga nja wa kĩhiko. There is no question that the circumstances of this murder are indeed gravely aggravating. They call for a very stiff sentence to match the ruthlessness of the murder and its effects on the victims and the society. Mwĩrĩ wa Solomon Mwangi wonekanire ũtetwo mwena wa Karakuta kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩndĩ riboti cia kwaga gwake ciaũmbũkire thutha wake gũcererwo kũgĩrĩra arutwo a thukuru ũrĩa arũgamĩrĩire maratathi ma kĩgeranio gĩa KCSE. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wake wonanĩtie atĩ oragĩtwo na njĩra ya gũitwo thutha wa kũgonio na ndawa. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura. Kamĩtĩ ya mbunge ya Laikipia ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ icerete thibitarĩ nene ya Nanyuki gũthũrima ũruti wa wĩra na kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie arwaru mage gũtangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Icera rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa atumia erĩ gũkuĩra thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũrekererio rĩrĩa arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmatungatĩra marerĩkana marakũngũagĩra mũthenya wa gũciarwo kwa ũmwe wao. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Gũthoni Wanjihia aratarĩria, gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie nĩguo arĩa mekũnyitikana na mahĩtia moerwo makinya ma kĩwatho. Thutha wa riboti cia gũkua kwa atumia erĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Nanyuki nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki mwena-inĩ wa arigitani, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya bunge ya Laikipia nĩ ĩkinyĩte kuo kũmĩthũrima. Famĩlĩ ya Jane Njoki yugĩte arakuire nĩ ũndũ wa kura thakame mũno waheo mwana, na kĩo kĩao gĩa gwetha andũ a kũheana thakame nĩguo muoyo wake ũhonokio kĩranangirwo nĩ maabitha urigitani mararĩ na mambura ma gũkũngũĩra umwe wao. Alikuwa anasherehekea birthday kwa sababu hata kuna mgonjwa mwingine pia alianguka tu hapo na akafariki akingojea huduma.
Si tulisimama hapo kwa laboratory mpaka jioni saa 1. Ngoro yakwa ina ruo muno tondu nie ngira hakwa ri mari no hoti wa kumenya jeni niki kirathie na mbere thiini wake. Sofia Hassan ni muikari wa Majengo mwana wa Nanyuki na atigetwo na ihoru ria gutigwo ni mami wao uria urakwireire moko-ini make metereire ya robo iyo. Alikuwa anasema nazidiwa, nasikia uchungu. Nazidiwa, nasikia uchungu mamangu. Pale labu kuna mchezo ulikuwa umecheza na baadaye ndio tukajua kuwa hawahudumii watu juu wanataka kusurprise mtu. It was a birthday. Sofia atariria arageririe uria wothe angihota guteithiriria mami wao nginyagia kumutwara mwena wa arwaru aria mari hatikaini no ndaigana guteithika na kuringana nake no inegene aratungirio ni atungati a arwaru. Nikamwambia ndo nibebe mamangu kwa mkono, nilikuwa natafuta wheelchair ambapo kwa hiyo wheelchair enye ilikuwa imebaki ni moja na hii wheelchair haiwezi sukuma mtu. Ndio maana nikaweka hapi mamangu emergency room. Akaniambia msichana unaongea vibaya. Na juu unaongea vibaya, wacha tuone nani atakusaidia. Kamiti ya ugima wa mwiri ya bunge ya Laikipia yugete no iguthie na mbere na gukinyira kiria kirarire kingi ona gutwika yugete kuri na thina wa guthuthuria tondu aruti a wira thibitari-ini ino matiranyitanira nao. Tuona kwina itheru riri kwira-ini na ni itheru ritakubatarana tondu andu aitu a Laikipia ni matecete ga kuigana. Andu acio mundu ucio wekire party tugutigirira ni maneathi angikorwo mundu uitwa kuire ni undu wa negligent na handu hau kumanagia na hau ithu abunge twirinde gutwarana na andu aya na twirinde gutigirira andu a Laikipia ni maheo kihoto. Ithuĩ ta bunge ya Laikipia ni tuguthi tuikare thi tukama na ripoti kamili iria tukuoya nigetha tumenyithie kana twire whoever okuoneka niwe wagire na mahitia, especially hindi mutumia ucio arakuire no nginya mundu ucio to make sure niyo ero ikinya. Governor wa county ya Laikipia Nderitu Muriithi augete unyitaniri-ini na ikundi iria iroraga mitugo ya madagitari ta KMPDU ni megutigirira aria maragondereire wira-ini wao ni moerwo makinya. So there are very stringent rules and about how doctors, nurses, other clinical staff are expected to conduct themselves. We have to investigate the incidents thoroughly and be able then to take action. Thibitari ino ni imwe ya iria nene muno kaunti-ini ya Laikipia na ni itungatagira arwaru kuma kaunti ingĩ ta Isiolo na Samburu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Ni wega muno Gathoni. Mwikoiro wa gatatu wa njuragano ya kairitu ka ukuru wa miaka 4 na Chantel Nzembi mwana wa Kitengela kaunti ya Kajiado na ikitio ngono na Tiviti Mutindi wa ukuru wa miaka 30 aikitio ngono ni maafitha a borithi ari mwena wa Thiriva agikuiro kunyitanira na mutumia wa keri uri urethano nake ni borithi agikuiro niwe watongoririe kunyita kairitu gaka migwate na gucoka gukoraga. Julius Kareithi wa munene ari no horo cio makiria. Thutha wao gukorwo magethana na ekwiro makiria a ngero ya Chantel Nzembi kairitu ka ukuru wa miaka 4 na kuma Gitengera karia keregete kunyitwo migwate Jumamothi hituku na mwiri wako gucoka kuonekana uri ngunia-ini rũĩ-inĩ rumwe mwena wa Kajiado. Riu borithi ni maikitie mwikwirwo ngingono na Tiviti Mutindi wa ukuru wa miaka 30 ni umwe gatagati-ini ka ekwirwo na aria marathuthuri iguru rigie ngero eno. Mimi ndio mamake Chantel na kufikia sasa polisi tu wanaendelea na uchunguzi. Walikuwa tu wameniita tena nikaandikisha statement. Bado kuna vile wanafuatilia but niko na imani wahusika watapatikana. Maafitha thuthuria marauga ati thimu ya mwikwiro uyu wa gatatu kunyitwo niwe rahuthikire kurira thimu nyina wa Chantel gwetia kimanjika gia ciringi 300,000 niguo mwana uyu arekererio gukirikana ni oikaine wega ituri-ini riria muiritu uyu aikaraga na anyitiirwo mwena wa Athi River. Ile kitu naweza sema sana pande ya security, mtu kama Kinoti na mtu ambaye atusaidie sisi tuko na shida sana juu ya tumepoteza mtoto wetu, tupate justice ili tujue mtoto wetu ni akina nani walitoa mtoto wetu wai. Maya marahanika riri ekwirwo ngeri aria maranyitirwo ire makinyitwo igoti-ini ria Kajiado guthomerwo thitango cia uragani na ekwirwo ya Livingstone Makacha na Francis Buthia magwikara rumande thikũ 10 uthuthuria ugithiaga na mbere.
Borithi makirumagirira ndeto eno, andu a nyumba ya Chantel mariona ciuria cigikira kingikoro kiracungiririe mwana wao kunyitwo migwate. Wakati nilianza kuulizia, hakuna mtu alikuwa ananiambia nimemuona. Wale tu watoto wananiambia alienda kwa kina Sharon. But hakuna mtu alikuwa ananiambia nimemuona na fulani ama hakuna mtu aliniambia. Kupate haki ya mtoto wetu. Kama kabisa ndio wanashikilia hiyo pande wa Indano security. Mimi sitaongeza maneno mingi, tunaomba justice ifanyike. Ekwirwo atatu riu mari moko-ini ma watho na no motigarite na no arethano nake. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karithi wa Munene. Ni wega muno Julius Karithi wa Munene ni ndo wa riboti yako. Tugicokera ndi na riboti ngokumenyithia kuma kuria kundu gwitagwo Embu, kuria athuri marakaya ni ndo wa kurumio ni atumia ao. Tugukumenyithia rugano rutu twacokereria. Na ni wega muno ni ndu wa guikarania na ithuĩ reke tugutware kure mwena wa Embu kuria athuri aria mahikanetie kaunti-ini ya Embu ni marakaya kumana na kiria marauga ni wongerereku wa kunyarirwo ni atumia na ciana ciao. Marauga ati makorotwo magitungio bara ya mwiri, ngoro na meciria undu uratuma matigakorwo na uge wa gwathana micini yao. Uhoro turaheo ni marikitwa mahoro kuma muno cio wa Embu gwitwo Peter Mungai. Ciiko cia arume kunyarirwo na kwagarurwo kwa ivoto ciao ni cithiite na mbere kuongereka bururi-ri na makira kavinda rigaka nthi igumiritwo ni murimu wa COVID-19. Ni undu riu utumite athuri kumetura riria kiria thini wa gicigo kia mbunge kia Manyata mathondeke gikundi kiria gikumavotithia kuruirira ivoto ciao. Wa kiumia athuri aya macemanagia rita rimwe rungu rwa kamuti gaka na kangire na uvoti wa kwaria kangivesa na thiri nyingi cia matangiko maria athuri aya mavitukagira ivikori. Athuri aya a gikundi kiria kiramenyekana ta Inua Waze marauga athuri engi thiini wa itura riri makoretwo makionwa mbara ya mwere ni atumia ao, no marauga engi ao mativotaga kwiyumiria kuthitanga kuri mbonge cia thirikari magitigira kuthekererwa. Arume ni arumie kwigana ni avure kwigana, lakini gutiongete kira kuthie kuribota tondu athie barara ruo rarivagwo ni mukagu kwa kirimo riu ambo na ni na mukoma banini uguo akithie baria ni thigari tengerete gwako na bakuve na mishinga kiria muno micie emwe ebitanirite ere tu ni magairo migunda kwao kwoguo na mwire tu akorwa kuria bikete wana akona gutie na value na kwao ni kwena value kana mugunda munene gukira kuwa bikete ndangikorwa agiturisha ku tondu no urona wananita kwagurirwo ni muthini na indo ciake ina kuria kwao mucii. Tigagia mbara cia mwere athuri engi nao matikoretwo makivingirwo mavatara mao ma kimwere ni atumia ao, undu utumite engi kwimena na amwe gwase kinyo ria gwicuria kuona nginyagia ciana ciao cikoragwo cikinyitanira na manyina mao kumanyarira. Wabota kwithira muthuri nginyagia mucii no atiganirwe miena ino ingi itawa ya conjugal right ukethagira mutumia ni waorire neke tene tirangane wakirire mbebo riu muthuri anyitwa ni coko icio akiambiriria gwiciria ecurie ni undu ni wona vinya wake ni wathira. Riu ni gutukuragia atiriri ni tugwatanite na thirikari muno na ni tutite thirikari muno. Thirikari ni itikire gututethia nigetha micii yetu ikare wega. Koguo murauria arume ni ndui kiramaria kana arume mauragitwo ni ndui arume makuite ni undu wa gutuika tiaurira mwena wa thirikari na tiaurira mwena wa mucii. Riu ndena kuri ari kwanja thinura munene u angikorwo mutumia maranyitana na muvici marumie muthuri. Imagine undu uyu vamwe na wongerereku wa uvuthiri wa njovi na ndawa ciingi cia kurevia ni ucungirite na gikiro kinene anake nao matigetonye ivikori. Amami etu matigatinde riu makiuria ciana ciao cia thakarira ya kuvikania niki umane ati marona uria athuri uria aithe ao maraturitwa ni amami wao mundu agatura bata wa kugurana wananginyagia yuthi icio gukorwo matie na wira na yuthi thirikari ikenderera muno mwena wa atumia igatigirira mwena wa mwana wa kabici tani mwete wa kabici ni gwetagwa boy child
kiu nikio gitumi urona riu mbara ciengivite muno guku mucii. Marauga o ta uria thirikari ikoragwo igiukiriria andu ethĩ vamwe na atumia wana ni mabati gutonywa thiini wa muvango ucio niguo kuthira cieko icio. Thirikari iretethagia youth na igatethia atumia. Tungiona sponsors wanatue magitu sponge no atugure kiwanja tukatuma tukaiga kamashini bokana kangithiaga mutu tukinandika youth yega nona tue tukarisha kanyamu kareka kuma bo nibo tukuragia thirikari ingitikira gutethia athuri kuma kuri atumia tondu athuri ni maikirwe kando wanongithie gwitie ikundi cia athuri ibesha gwotethio muno ni thirikari na nikiorona atumia aria engi muno mathie ngumba tori makumba tagawa na muthuri ndangimenya ng'ombe gao kagutagwa baria mucie muthuri atangimenya no mburi thirikari iria athuri aya makura ogu matungatire bururi nao ni matungato kabindari gaka riu gutire na nganja angikora thirikari ndegwa makinya manethenya kugitira ihoto cia andu arume no cikuthina mbere na kwagararwa na mathina mbere na kunyamarwa na makiria ni endwa ao. Inoro TV kuma kaunti ya Embu etagwa Peter Mungai. Nwega muno Peter Mungai ni undu wa ripoti yaku ya athuri magikaya na ikandikwo wega hau atike Embu kwina Abu ni arume marakaya hau. Mundu gitopita maina ndaku na yahara Kenya Builders, mundu gito Pamela Pamwari wikuria chogori ya Meru, mundu gito Mwangi wa Nyeni na igaithika muno, mundu gito gitawa Manyona ndaku na Mwalimu Weston ende amenya mwe half term kana mwe mid term, mundu gito maina Dave wa Gatukuyu athuri acio Embu ni marorwo muno ungigwe gikaya ni nume. Aya mundu gito Ngure wa Mugona ni araiga, mundu gito Dondo wa Ndwa Muruka, mundu gito Alex M Derito na andu angi mandikite ndumiriri ni guko githoma ndumiriri nyingi uria kungihoteka tondu muthi ithaa ria thaa igiri tukorwo nawe na muini ugitwo Steve Rogers. Kehutia hare ka waru andu eri ndona Mrs Kariuki arori ya rume mararumio niki. Aya mundu gitwo Buda Christopher Gitawa na kiaranjuria haya ka rume marumagio hari ya kifafu na ugeithiria andu othe akanitha ucio wa kifafu wa Holy Family. Mundu Mbuti Kwaro abai arume ni vavurirwe muno. Haya ndeto icio cia Embu ni uhoro guthira thutha wa Inoro kumurika. Uyu ni Ndungu wa Kanji ekuria Kiambururu Komothai na Njoroge mwire atumia Njoroge mwire ndere kama atumire athuri acio coko ndito matige kuhurwo ni atumia. Uni gicero fancy kinyozi ekuria Karatina. Kama uni uri wakorerera kana ukaigwa hiringi kuringana na muikarire waku gakora hiringi muthuri kana mutumia mahengecanite no kona ringi mutumia ni araikarira muthuri kana ara mucinura ona kwaja mbere ya andu ni rinda no kiundu ta kiu ndikuga niko no he kundu ndacerete tugikiheo gacai na tukirugirwo tumatumbe twari andu atatu ori turanywa cai na kuria matumbe ri muthuri nake agikorwo neumira wira o muguthite muthuri ndegukinyete ori to ikara thi twaheo cai na agiuka akiuma wira oka gikora tu sitting room tukinywa cai na tukiria matumbe ona ikaoni moni ndite ni kuigwa kamuruke ka matumbe gatiagaga akiuga akira mutumia wake atiriri ni gucerirwo ni wega ona ni ri ndukindugire ki matumbe hega cai na ukindugire matumbe ni ura mutumia mwirire mbere itu aca ni makuo kurekia mutumia ucio eria muthuri wake thi urekie matumbe turugire imagine ni ndaremirwo kunywa cai ucio ngeigua waheha matumbe mau makiheha ngiremwo ni kuria ringi ndecembiri oguo shwe muthuri rwarekie yeri rwakarekia matumbe arugirwo mutumia niguo amwirire rwongirwo uguo ngikatia wa mbere ngiamba kuhoya Ngai ahe thayu muingi muno na gukirereria kuingi ndiro ndoingika o tiga gukirereria tu na njere Ngai ahe thayu tondu riu ri kwiragwo hasara wa muringa uninge ne uhondo ungi nego ara rumechi maraiga wa muhutia borithi riu ninge kwanjia maundu mangi undu ria mwega ri no kuhoya Ngai tu akuhe thayu wa ngoro uhote gukire nego aranyitania na ifeci ciana ciake kunyarira muthuri na waigwa ndeto ta icio ri ciama ni uhoro ari kurorwo ndekaya tari nume ucio ni undu uri kuo na ni ndona athuri acio mekondo wa giteo kwiiturura ni kwiturura njigua atarani magitwira ni moya ni half healing mundu ahonaga ni kwaria koguo athuri acio ni mayakate na ni wakiguria maroiga ni tondu wa mwana wake iritu gwikirirwo muno ni thirikari akagia hinya muingi akeyona muno akagira kahigiti ni alikuwa ndari atiri mutumia uratesa murumeguo mwina muruguo akahikia we tondu ni wamuonia
baba ndarĩ kĩene rĩ we agacoka ni akaetikira kuhikania niguo nginya na kĩngĩ nĩ maraga kuhikania eni rĩu rĩ na we rĩ waciara mũrũguo nĩ ũkenda arumio nĩ mũka tondũ maũndũ ma magia magĩthiũrũrũkanaga nĩ mbica ĩrĩkũ tũronia ciana nĩ mbica ĩrĩkũ ĩyo nĩ he maũndũ mangĩ mangĩkũrigithia na ndarigo horo cio nĩ wandigithia na nĩngwĩciria tũrĩ warĩrĩria nĩ horo kwenda kwarĩrĩrio message yo ĩmwe tu ya Ken wa Mũthithi agĩcokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe maranyitanĩra nake mũthenya wa ira kũrĩa mathiko-inĩ kwao Njora Mũthithi Murang'a County Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege atongoria arĩa maratũmanĩte mũingĩ wa itũra makiri na makiri ma andũ arĩa marokĩte mathiko macio Ken wa Mũthithi nĩ acokia ngatho na oiga mami wao emoko-inĩ mega ma Ngai no ngoka nĩ ũrakinyire ndũmĩrĩri icio cia macakaya ndũmĩrĩri ndĩramĩkinyirie na njĩra ĩrĩa ndĩrahotire na nĩ marakĩmĩamũkĩrire nĩ mathiko marokĩtwo mũno nĩ mũtumia ũrĩa endetwo mũno thĩinĩ wa itũra rĩu nĩ maũndũ mega marĩa aragĩkaga hĩndĩ ĩyo ararĩ muoyo na tũreke ahurũke thayũ Inoro nĩ rũĩ andũ mendete ceceni ĩno mũno mandũmire ngeithi nyingĩ nĩ ũndũ wa wendo wako kũrĩ Inoro tũtamba twĩkĩrie tũgĩcokera tũkũrora ngathĩti na ngathĩti tũkũrora ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya Daily Nation na hatirĩ kĩndũ tũkũruta kana kuongerera tiga gũtenderia na kũnokoreria good ũguo no nginya twĩke atĩa no nginya tũnokorerie na tũtenderie iria ibatiĩ ti ciothe andũ erũ-rĩ nĩ mahotaga gũthondeka vitamin ino na ihenya koguo na tugaga matiagĩrĩirwo nĩ gũikara kĩriũa-inĩ gwa kahinda kaingĩ mũndũ eragwo 10 to 30 minutes in fact tondũ ningĩ riũa rĩu rĩingĩ ti rĩega nĩ ũndũ ririkana nĩ kũrĩ ningĩ risk ya cancer koguo mũndũ mũirũ kahinda gake ga guota riũa nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ge kaingĩ ũgĩkompea na mũndũ mwerũ Taruo ngekuga mundu ukiorode ha mai-inĩ maya thirikari itu kaĩ mũtangĩringwo nĩ tha tũrũgame na jua kai sector thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte index ya Kenya tũteaga watho ndugetigire Mathare nĩkuo kwĩna the best doctors Kenya yothe ũguo Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara nĩ athiĩ thibitari ya gĩcagi marĩa mekuo na marĩa megũka senate ĩraona ta ĩkũninwo na nĩ makũrĩ andũ mendaga kũraga senate nyambe yuge ndiĩ ndandĩkĩra president ndiĩ ndandĩkĩra ona ingĩmenya ũrĩa andĩkĩra mũraingĩhĩrio tha thayũ o ũndũ ũmwe na wendani we nĩ nginya rĩu gĩtĩkĩra kũnyenda niĩ nĩ ndĩramaka ona niĩ ndĩraigua ndĩ mũmaku ĩyo nĩ bomu Bragia nĩ mumbĩkĩre kĩhiũ kĩna ũgwati mũnene nyũmba ĩno yothe no gũitĩka ĩgũitĩka hihi nĩ ekwĩhũranĩra mũbango wakwa ndũngĩthũka wĩonere kumkum bagi ya mbere ya andũ othe thĩinĩ wa Viusasa Viusasa nĩ yaku rĩu tuko kabisa tuthome ngathĩti rĩu ino na tuthome ngathĩti na no ngwĩre atĩrĩrĩ Kamau gũtirĩ kĩndũ gĩthoni ta kũrũmio nĩ mũkanguo nĩguo nĩ mũndũ ũkaga haha wĩra-inĩ ũkirĩte ndakũria ũranjĩra ũũ gĩthĩnji wĩ sawa no ndũngiuga no kaba kwaria kaba kwĩyaria no thiukigaga nĩ ũrarumirio ndũkwĩra andũ othe no mũndũ ndaga confident wake ndũngĩaga mũndũ ũngĩra kaũndũ ti andũ othe ndũgũthi kĩng'ang'a-inĩ no ndũngĩaga mũtungatĩri ũngĩra ndũngĩaga mũtarani ũngĩra ndũngĩaga mũrata ũngĩra ndũngĩaga mũtongoria ũngĩra kaba kwaria Njoroge gũkĩra gũkira no nĩ kaũndũ gethoni no na atumia nĩ mahonaga na ihenya maũndũ maingĩ gũtũkĩra tondũ atumia nĩ maragia no ithuĩ nĩ gũkira tũkiraga atĩ ndikuga ũndũ ũcio watũra ũkũrĩaga kaba kwĩyaria kaba kwĩitũrũra
tondu ni kuhonagia niguo kaba kwaria hatire bata okira muda ndungiamura tongira kaundu mura na kaini hoende munogore kurumio top hoende ile toro ona hoende na ria ni na heo irio ndu atumia maruaga ngundi kana ni guthona kindu na muiko bara ya heho yo ndwaigwa nginya konjugora itikuria tuthi ndiremesha nda undu cio ndeciria muno na ningucaria mundu wa gatata maundu mani tukora tumariria mundu wa gatata mundu gwitwo Pastor Kuria hau hena ndu tungiaririria nigetha tukirore mundu arumagio niki na njagio ha na Pastor Kuria by the hoine ne ngogwetha turia kaburi bypass good yes Daily Nation iraga atia Njoroge iraga Uhuru ni araregire maritwa matandatu hari maria 40 arari na matondu mari 41 maria negeretwo ni JSC umwagikua magitigara 40 umatigara 40 ring president ara nyanire kana arahitukirie 34 acia ngiatandatu ndaniro Justice George Odunga ni haure bisha hawega ni turamona aramarega Justice Odunga Angry Muchelule mundu gwitwo Weldon Korir na Joel Ngugi agire ngumo muno makiria hindi no ya kana ritwa rake riraimira muno maitho-ini mandu nundu nimwe wa majaji maria matano merega gutua itua ria kuregana na watho wa gucenjia gatiba kugerera BBI acio ngeri ni Makori Evans Kiago na Judith Omange Cheruiyot tuthi page 4 na kuratuika itua riu ria president ria muthenya wa ira ni rigutumura nditimurano ingi magoti-ini ya cira Court of Appeal maritwa maone ramona haria iguru ni goti ria gucokia cira riko Msaga Bogoli ono watene muno da mwigwaga de shukuru Msaga Bogoli Omodi Helena Molo Goge Grace Mobi oyo kirigwo niwe ndo da koliga Mobi ito aya Francis Tuyot Pauline Nyafoke Nyamweya Lesit Jesse na Kefaya Imana Laibuta ucio ni maratwarirwo igoti-ini ria gucokia cira riko aria maratwarirwo igoti ria wandikani na wira ni Fahari Christine Nontatua ona kaingi andu maigaga igoti riu ritagwa tiri na ritwa ringi ria riba Gakeri Jacob Kariuki Kelly Jemaima Wanza Mwaure Angiboine Mwaure Mataga Bernard Odongo Manani Ruto Stella Chemtai Kevira Ocharo Ketiko Agnes Mueni Nzei na Delito David Ijage hena igotwarirwo igoti ria riba twira ni amaratwarirwo igoti ria environment na migoda hena Ogutu Joseph Mboya na Ikuni Lucas Leperez Mwanyale Michael Ngolo Adraya Eda Dena Kimanili ya Nigathoni Kamau Joseph Mugo wa Buoto Karofu Edward Karos Ann Yatich Kipngor Gisheru Maxwell Doiga mudogo etwo Mogeni Ann Jacqueline Halamesi neguo ritwa ritwe Ongarora Fred Nyagaka ndo ritwa ria githi ona itekurio muno haya mudogo etwo Christopher Yania Nzili haya mudogo etwo Mugo David Mwangi Omolo Linet Achieng Washe Emmanuel Mutuana Nyukuri Anet na Muregi Teresia Wairimo na mwisho getwo Esther Asati acio nio marahitukirio muthenya wa ira acio ngiatandatu mararego na gwatuikaga mbere yo mararegetwo ni kiandu aya president ni areheirwo maritwa maria mendekithitio majaji megutwarwo gikiro kiki kiigoro takwambatirio ngathi no kiuga ati maritwa ma mwanengera president ni uria merire imagine umenipatia wengine wao niko na shida na haya majina yengine tondu ni kumite marwa maumite kwa National Intelligence Service NIS ya kuga jaji amwe integrity yao muigerereki wawe na ciuria nyinge muno na no menye kuringana na watho ri president anga agirie kuhitukia tu irake ni kuhitukia kindu kiima kwa JSC ni agirie guthurima na kurora maundu macio mothe tuthie page 6 na ni ndeto cia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga uria turerwa atiriri ni akarugama gitura gia president mwaka ukite na njira nguhiriri despite not submitting his application for the ODM presidential ticket. No rikana hende twariga gatiriri kiama kia ODM ni geti ariri aria marenda tikiti wa kiama kia ODM ukarurira gituro gia president tukiona mundu gwitwo Wycliffe Oparanya aneana maratathi na governor wa Mombatha ugwitwo Joho no Raila ndaneani no neane maratathi gwaku haya riu ri mundu ugwitwo John Mbadi chairman wa ODM arauga Raila is going for president come 22 I know yani we nio
badi niyo Raila ni akarugama na rigako rita rya gatano Raila kurugama giti gya president rya mbere arugamire 1997 amshua wale shukuru heyi na arugamite na kiama ke NDP National Development Party kiri arurirwa kyo ari Itiga ni acokire kinyitana na kiama gya Kano norikana ona nikyo igwa Raila gitotinga kiama gya ke kiari rurirwa Itiga itoka ni Itiga rya meririe jogo kana jogo ya meririe Itiga ndimenyore hathi ya gira jogo alimeza tinga no rikura gituika mumweterere ni akurugama badiara gwatiriri ni muraigura president Uhuru Kenyatta Githumu akiuga ati ni tukurutithania wira na Raila ona miaka iroka akauga iyo ndiko yo tari endorsement ya president tondu matingenda kwendoswo ni outgoing president tondu once people would not want a leader who is imposed on them president ya kera giteinere agikuorota muige ugaga ne ko imposo tio agire ni gutindikiririo twatindikiririo kogo matikwenda muno president auge ni Raila ndakaya kuregwo ni andu gutwika ati ne kureho akatia kogo marenda Raila oke eyumirie ehoere kura ariwe ategutindikiririo ni mundu ne tuthie Nyeri ngatheti etagwo DN2 page 5 weigwe Chama's voice dona ngatheti ya Nation yukitana kaundu kega by the way icokete kwaria na ciama cia atumia tariu maritie na atumia a kambuni etagwo 20K no ngari cia 20K ile thia Nyeri no athie DN2 page 5 Chama's the voice DN2 page 5 ngari cia 20K ile ona ngari ona njikire haha na ni ndona ngatheti gikondu mwega muno no muthe ni page 5 page 5 ya DN2 ni hodi atumia aya metagwo 2NK United Women Welfare Group haya maigereire kwa matatu mena matatu ciao kwa atumia aya na atumia aya Njoroge ni atumia 17 they come from different professional backgrounds that include nurses teachers police officers university professors and business women wow majereirie na kuguranira ng'ombe kuguranira nguku kuguranira thani kuguranira ikombe gubato icio riu mathiete nginya makagura Nissan ciao ma investete kwa matatu na gautire utare na yake ni tarua yeri rona haha ri umwaretwo Grace Dumia no cio geto Elizabeth Kariuki they inspecting one of their matatus ko inspect mararora kana ina marua kana ina indo ciothe ana no mahinguriro ha mbere marore ndihinguragirwo gitige kia mbere haho karora injini hana atia itene njega ni ra social distance Nissan ino neo itagwo atia neo box kana ino gani ino ni box na gari ino igoro ni milioni kadhaa ni milioni imwe na kindu kunyo igire kana igakiria ino ni ngari ya goro riu mahotete gucokanirira majireirie na njira ya gusupportana financially emotionally and morally mamenyanie 205 kogo ni miaka 16 mihituku magidi makimenyanaga nginya makenjia gutrustana no bado mabaka kumenyana mukajia kameri go round kana mukajiria kanyamu gaku gatirire kamushango tukaruta 10 tukaruta kifao tukathikogagirira nginya no ni akinyaru serious business nginya gitigirwo ciana toria turajirira group iretwo Muthithi group twajiriria group itu Muthithi welfare na serious group ya kuingerera osade hinde ya gogoyo tukaigerera muriga ne mutikenyingerie ni to kuingeria wa gerera ikiro kuna vetting oh yes of course nidi daddy fort kuri habia cia kiama tena yo dito group nene jaga muno ire to Muthithi group riu ri nona ando me hamwe no meka maundu manene akirigwo kurerwo ndrona ungithoma page yo engi tathoma handu Mandela aririe akiuga it seems impossible until it's done no wone undu wi murito muno kamau tondu ri urajia gwikwo tondu no wirwo kindu kina ni kirito muno gwika no tondu gitirikira nduri urawambiriria the moment wambiriria ona njira mundu atirire higarire inene muno ri ihigarire inene ungiro ritindike tari arera go ritindikwo ni thithia no kana adventures of Skega thithia cia ritindika ihigarire uri atindikaga hani na kiritorania kaundu gothe kendaga utari uranjiriria ndungitoria ona rugendo ruraihu ri rwajagia na ki na ikinya rimwe no nginya ukinyukie nigetha wike atia koguo congratulations atumia a 2NK United Women Welfare Group uyu ni undu mwega muno mwekite na thengio kwi ngatheti ya Nation ni kurehe ndeto cia muthemba uyu tondu ni iguthomithia atumia kuria kungi fata wa kunyitana na gwika undu ta uyu ngari ino Njoroge ya Nissan ri ndire sure no ngiciendaga kuraria
ngiri thatu inya cio nä ngiri hakuhä igana mweri ona mutumia ucio githe ndeyandikite muno na nä kunyitana tu andå aitå mageka kaundu andå mara mena common goal haya to the back page na to the page by mission back page arimu marauga no mekogoma marauga July githe tuko githomo kira njia tamu ya mwisho July igukwaje tamu ya riri ya first term ya the next calendar mwaka mweru rute third term third term marauga mwaka mweru no mekogoma ni mahenetio matuko maingi the Kenya Union of Post Primary Education Teachers KUPPET says that the Teachers Service Commission has not negotiated a collective bargaining agreement to replace the one that expires at the end of this month. Jiguaniro kana agreement ira mekiranire ya kuongerera mishara ndira iguanirwo haya taigwa makaya marimu demands KUPPET wants a pay increase of 30 to 70% for teachers in the same grade for the next 4 years. Marauga atia arimu marenda aria taru agome grade no ri no wira thikaritago na grade grade yo kongererwo gatagati ga 30% na 70 thini wa miaka na yukite kwe arimu marutirwo kiria taigwa it also wants the Ministry of Education to ensure 3,800 technical and vocational training institution teachers transferred from TSC to the PSC given their salary increase arrears. Ni kwa arimu umenya TVET ni cia fataraga arimu arutanie niko gwiciathire gwe TSC ke arimu mena horo wa technical skills na kimathi magathomithia polytechnics icio no matire mari ho kana amwe matire mongererwo nginya mushara na nona ni wanenehio tondu ni kureherio wanenehio no wangererwo ngathi marutirwo gwa TSC magitwarwo gwa PSC Public Service Commission na matirihito na rumenye riri meongerere ya thirikari ya besha na TSC na PSC ri no menya ni independent commissions ni ndo igere tofauti kogo mwalimu ne yarorwo na miari yandikitwo anende onete Mr Jagon andikite message mid-term is not necessary iko chithatu ni ciake tigogo umenya cia nigacokete mweri wa 5 ciumia ithatu nicio mathoma riu ningitumagire ciumia ithatu nicio mathoma riu ningitumagire moke mucie thikwa ngainya ningitwa macokie na ni kugira mwana cukuru na kumucokia no wira na nigoro na riri na inconveniences icio ni thikwa igire umenye tondu na kaba mangi akinukire muthenya uria wari wa thigå gukira kuinuka muthenya ta waira riu ni umugire na nona ni yake mid-term no ya thikwa ithatu ya third term ndirabatara muno mangira ikarire cukuru tariu tone twamagirire ira ri ningiro ucio ni muthenya mugima na tigiti na kigi yothe ninge mande Njoroge twi bara tukiwa macokia irari yake niguo harorio tini andu matu ni mangeterera mweri uyu ungi umwe mweri uyu turi weta turathirari marakihinga ni matirahinga ninge thiko ninge macoka mahinga thiko kumana kama mangira kirirwo atiriri maikare thukuru mahinga ciumia igiri andu akuinga thiko ikumi no menya kwiciana ithiri cukuru kuraihu tabu no kore he mwana umaga Kiambu athomagira na Ikuru he mwana umaga Nairobi athomagira Murang'a he mwana umaga Murang'a na Nyuki yana niko ndero ragi atiriri ona ne hede wajirite no wende atiriri mwana athomagire district area ri nigetha andu mahote guthondeka thukuru cia kwao nigetha ciari na community ri mundu athonde there is no need ya kuruta mwana Nyeri Kamau for example umutware Maseno igwa umutware St Patrick 10 na ku Noi kegwire mundu utari na mwana cukuru ri ndagi understand what turoiga travel costs for learners in boarding schools and pocket money to be given on their return are some of the financial burdens parents will have to bear even as they look for first term fee kama thafu atiriri turarihe school fees chumi ithatu thiru na mweri 26 ni turend of school fees koguo ni mieri eri korwo mwana oraikarire thukuru actually for this term peke yake ile no ni ko ida mwana ni agereire gukorwo na hard na mid term ine Kamau mwana ucio ri ni tuge Nyeri arathie athomagira ko ni Nyeri na athomagira St Patrick 10 na ndahuthira Patrick 10 just for the sake ya argument no tiguo kuri kuma ku nginya kira ni tigiti wa 2,000 one koguo ahuthire ngiri cigana inya na kuigire ciore cia mucie ona kabaga ikara na mbeca icio tondu gucoka muhe pocket money ona kabaga ikara nacio akainuka rimwe hindi yo agacoka ni kuhingura tamu no morio gitumire na mareteteire andu agithomo maraugire ati he uchunguzi mekire na makiona discipline in schools ne yokaga mid term ni abata nigetha kweheria discipline ria mwana ucio aba kuinuka aba kwehera
kirathi ati ni teithagia kuhurana na ko ni maranywa bangi na arutwo arĩa na kanya kau ni kora by the noguo ati he undu irateithia ithu tutingiona uguo no miditamu yo marauga he undu iteithagia ciana icio ikeheria discipline kuria cukuru no magithoma wiki 3 inya we macoke children will only take a 10-day break in July. Yetigo ndakwira. July ninge moke. Kwanja rutigo uguo ona matikona ta message ya kirathi. Tondu ta imagine urari na grade 1 uigi kare mucie thiko kumiothia grade 2. Ona rukona ta ndite munai kikaraga ga ndithembo gagikate. Walika thiko ino half time ngere hari thiko ici thano cikio hare mahinge na ciumia igiri. One. Sawa. Okay. Tukicokereria tukora gazeti ya The Standard. Na tukumunia page ya town. Uria ciehumbaga no. Uria ungemenya ucio muhiki ni wa town. Tumoni hanini. The best town no tumoni hanini. Hali gatagati pio the center most page katikati ya gazeti. Pulse gatagati. Wenda kumenya bebe ni ya town. Ona. Ukitaka kujua dem aikara town ni wa township. Ne meta kwa tia ku town. Paintings. No mwete muroro. No mwete manzi. No mwete rere. Chick. Chick takashui. Takashui. Chick. No mwete bebe. Okay. Nisho ne bebe ni ukuona bebe ciake. Cia town. Bebe cia town ndio ciehumbaga. Ona retu atirira ngatheti yandikite yake kega urban babe. Bebe ya town. Uria maikaraga. Aya mati marekirwo. Na bebe ite ya town muthenya mweretwo riri. Shankita Dunge. Shankita Dunge. Ana umri wa miaka 23. Shankita Dunge. Shankita Dunge. Na anatokea familia ya kitajiri. Ni bebe yake. Ya town tita. Basa mwana mudo hubete gukamenya ni bebe ya town. Onegwa marehu batitaka akore kwa derito atuka. Good. Atire kama he mundu rajireta washiro toss arajira ati midterm ni justified. Tutirarega ni justified tondu aracoka akauga atiriri especially because now we are attending a CBC training ready for transition of grade 4 to grade 5 and again they will only close for 10 days in July. This raiga atiriri kafathi kushigira itoro na hau hako higai hado ucio gerera band ni ngi yako gira mwana thukuru na kumucokia na kumuhe kiria na nithiti twandikite ni uri handikitwo ni rugano rero kwa mundu ajira hatiriri sister yake umaga Meru agathi ugithi sister ngu somea Kisina anatoka Ngameru ogena kiajira hapa kwetu Gatondo gwiciana chumaga Mombasa magwa guthomera Gatundu haya uyu nake umaga Meru athia guthomera Kisii no amenya kuma Meru guthie githi ni muthenya mukuma isa yohoro ake ndo ricio no kone ngiri 3 kogo tara ngiri 3 na ciaku cia muciari ukimugira beti muturi kuma toro riro arauga ni stress ekegwire ni stress gutwara mwana kugira mwana ni stress no akauga ati cukuru imwe ikoragwo ikenda gusave irio kiria no makana muno cukuru cia boarding ciana imo cieto ni megusave irio ndigo cieto ndongo ni mbembe ikiguragwo cia tamu ngimai okay ndigo cia irio no usave ni muno tuthine eno ege although tukige taru ciana cigia ukathukuru muthenya umwe ri kurio mbeca igutigara cia mbembe no no kana mbembe na mboco ni not yet ni mbembe na mboco thuru tari tuge in high school twakiriaga githeri na ngima hwaini yani o muthenya githeri raji na hwaini ngima o muthenya Monday na Thursday tukaheo irigo hwaini ri Monday Wednesday Friday tukaheo kanyama tutatu kimwe kinuku na ibudo cia phone cia gutunya aya ikaraga hauja na bucket igakwira kanyama wikie mundu aneo kanyama form 1 anaambia gaikia kanua anyway no maundu ma high school no riri kindu kiho ni atiriri na Saturday tukaheo mucere wa boso na hii na ndio kile ndio a special diet no thi twaturio ni githeri na ngima thuru akuire na twari andu heo thi muno na ni wacokagira ni wageragia kuhithania ugacoka twamitara ritana ndoko muthai boys no makuire kamore yagate nyuma ria yake mwari na special diet of course ne datora na nyama ithi twari ya githeri raji na ngima hwaini ni nyama njorogeri nyama ndicirite kuma ndi
o muthenya kuma form 1 nginya form 4 nginya umuthi nyamo o muthenya ene na bahati my brother nĩ arĩ na bush rĩu ndathiaga he ko tuthaburia tuinge twa customer getagwo karindi gatayari ndio yao handu kamwe gacoka be nyanya na gatoothpick wariaga gukira nginya mwarimu tuthi gatheti njega tuthi gatheti ya The Standard page 8 na nitokoro twari uhoro ucio rĩu kũra chikatiri koneka Uhuru rĩ tari ko yids nĩ kuga atia gwetekera ni atharenda ni agwa mutumia uyu woragire muthuri wake rĩ nĩ uyu we page 1 ndeto cira heana wega page 8 etagwo Jane Muthoni tuthie page 8 tutigocokera icio cia jaji tonto aciaria gatheti ni ya Nation. Muthoni ari kũraga muthuri wake Mwangi na rĩu nĩ aratuĩrĩirwo ira miaka 30 ndikane gutarwe no ararikiria ni gutarwo tondu aturite rumande kuma mwaka wa 2016 tondu moragire Mwangi mweri wa 11 mwaka wa 2016 ndenda woe nyungu Kamau nyungu yo ri umikire wendo umikire wiru na umikire kwihiria wone kire gothe gia thondekwo nikio kirohire uyu wicked woman ni mutumia muru wicked woman uni ni njugaga atiriri mundu othe munyite atari aratwirwo ri ni na ni mwikuirwo no uyu igoti ritwiritie na rigatwiria etagwo beyond reasonable doubt uni mundu wabangire Kamau uria kuraga murume tondu neigua murume ena kairetu aromba haria kiria-ini ha Joani ona haria kiria-ini muthuri ni athiaga akahumuka riu ri macigo imwe ta cio cionaga Afro cinema you are wicked gwethiga a Nigerians makirana you are wicked woman wicked woman riu ni we uyu riu ciana maciatigwo na thina Njoroge baba ni akuire mamu onake ni ohuo mona kairetu ne kararia hau no na kairetu we crave our parents love every day and it's so hard dude gweciana ni ikora weekend wendo wa aciari ti muciari umwe aciari eri wa moragira ithe na eri wagicoka woho watiga ciana watiga niki giki kiratuma wecirie kuraga mundu kairetu gaka karetwo John gakoiga I believe my mother is innocent and I know that one day the person behind this will be known. Mugutiri mwana onani ongejera mami ne moru ndigetekia kazini ya ureto Stephen Ibovere aroiga ni ria twaceraga kwa Mwangi witu ri twakoraga makenanire na Muthoni tutionaga ta kuri kiundu kia muthemba ungi gacoka guka no leo gicera kwa mundu wanyu ga he undu ngirora ni kumenya muciĩ na attention kindu ta iki kimucambithagia nginya muciĩ wanyu gicambithia nginya aciari yake gicambithia nginya itura na ndirigwira kairitu gaka gaketha gaka karetwo Jeni Mbuthi tondu niguo gera DL University mamu wake ho kari high school na kana kinyitwa ari high school na baba wake kwa kari high school gathoma na kahota guthie nginya university na gwika degree no kiuria kire kinene twagire kuyuria turita aciari kana turita ndore mewendo-ini kana kĩhiko-inĩ makunya mamwe wikaga tiwe ma affectaga wika ma affectaga nginya ciana na njiarwa cianyu andu a family ni mararia tariu hena sister ya uyu ri ya Muthoni ri aretwo Resho arauga nie my sister ni kuigerirwo arauga sister yake ndangika uguo ni kuigerirwo haya cousin ya Mwangi nake akauga matiretekia haya sister ya Mwangi aretwo Miri nake akauga yani I'm glad that justice has been served but I'm yet to heal from the tragic end of my brother. Yes, no na nikiguraga atire Kamau taruo hwori brother yake ndigucoka yani brother ithu taruo kuhoraga our brother ri ndagacoka ona wohwo yani ruo tithiraga kironda kigitithiraga ona makuona ri matigaga tiganiwe no menye gutiri kindu Kamau ikakagwira wathi tiganiwe na ndu mutemenyerera itukari kunyita marakara agora mutumia yaku kana muthiri waku na mundu ungi ehera haya tuthi page 3 he wakiri werega kuhuruka wetagwo Kimani wa Muhoro Kimani Muhoro akwire ni covid Kimani etatu na agithikwo gwake Githiga ni Githiga ri kutondu Githiga ya kuria Muranga na ni kuri Githiga na haha haitu kundu wetagwo Higa ko gwetagwo Githiga Githiga we Githiga Gathiga kwa Gatata kwa Gatata ni Gathiga na gwe Githiga na gwe Githiga riu ri ndiramenya ni iriku no riu Kimani yakua ri akwire intestate atareke who died intestate ni kugatia intestate tagugu he died intestate kana intestate
Interstate tagugu nakugate ndesira ndeta guka dona koro wigaite kana na undu mo indo ciaku ciothe kana no ugagirie kugairwo interstate Kimani ni mundu urari mutongu arari wa ta spelera ritwa riu ringi INTEST kidogo ATE interstate hena ara acha hatire INTESTATE interstate nekugate not having made a will before and dies negotiate gaite dikoda kuga nditare shua no negotiate nekuga wakili uyu ri arari na nyumba South B anyumba hazina estate arari na nyumba Msabo na mugodo kakenda githiga kuria thikirwo arari na migunda Kiambu Kajiado na Naivasha araigereire na arari riri na kwina mbeca cia kambuni yake irathirire iretagwo Kimani Mohoro and Company Advocates ireto triri and proceeds from the winding up of his lucrative Kimani Mohoro and Company Advocates muthuri uyu IBC na bia cia kenyinge muno ni umwe wa amawakili maria metagia IBC milioni 400 atarihe na nirakoretwo ariho milioni 24 ndio wa gutetera IBC igotini akuari rugano-ini rwa mathiko ri kana kimenyithia gia gukua gwa Kimani ri kwagwetirwo ciana igere tu Philip Gicuru na Stephen Wanjiko no nyina matia gwetirwo riu mutumia umirito reto Nancy Gaki Nancy Gaki arauga atiriri ni maikaranitie na mundu kuma 99 ni muthuri wakwa na makahikania na unduire wa kimiru haya riu Gaki arauga atiriri I had to go into hiding at one point I was almost sprayed with bullets by the police as I was driving one of my vehicles aratigirwo ngari mugwanja no waigua ni kwihitha rehitha atikwe ni arafuatwo indo ni utongoria Kimani aratigire ndona lawyers millions hau hathiaga atia riu hau ndarigo nani niguo ndeto ndayuri atiriri ugithukuma thukumagira u taru ni tondu ndukaga ha rucini ri ithukumagira u andu akwa ati in case ingithie andu akwa ni mekuheo kanyama kana na mutumia yene muthuri tondu ni wakiri ni agire gukorwo atiriri mundu akuari na nona covid irokire na githira kingi muno ratunirie muoyo witu ni very fragile no ukorwo muthe we muoyo rucio we muthiu na tondu ni wakiri ni agire kwa kimenya ati ni kwagiriria indo ciaku cingigayo no tondu gwe ni akoretwo ariho 24 million na ndarihitwo 25 cikurihwo ni waigua wa chifu wa githiga Stephen Mwaniki Njuguna riu ne kumenyekana githiga eriko tondu chifu wa githiga ria njui ya gwitu ikinuri ya kuria githiga ri etagwo Bethi koguo ngo ni Stephen Mwaniki Njuguna githiga chief ni arauga atiriri aranirire andu atatu marua makiremu utonga wa Kimani andu atatu okay ugene ati andu atatu o mundu ukamune eni ndego githie wagithie go claim wathiriri kuonania ni twaine nake atia eni kama mundu agikagia ni mutumia wakwa na noko ringi andu matioi no noko kwe mutumia ungi na matioi na nie ni ngithire na ndagura mugikana mundu meri 6 no akire yes ru ni approve atiriri ni taharari no ndu haya turugame tuthie page 22 muno ndo matha ni mathi muno nigetha mukoro na Ngojiri no ngurugame page 17 hanini page 17 ke wona hanini hena woni gathiti na nicokete kuria andu kiuria 17 nicokete kuria 17 gathiti na nicokete kuria andu kiuria yuritie athuri eri ne andu ethi to yuretwo Sami Murithire ni mwanake munini aretwo youth wing coordinator wa kuria Nyeri Mount Kenya arori atiriri kiria kiuria atiriri kiujuri no atikara ni metwa Ruto 2022 weigite ii na keyo ngiretwo David Mwangire akaiga no akaiga uyu raiga ire raiga he is the best na keyo gakaiga atiriri guku gitaro-ini kia Mount Kenya ri kwina andu aingi muno ega gukira kionjo na tondu kijuri ni kirikira ta makiurio kiu ni tondu kijuri ni araigite ni ende gutuika ki running mate na timahitia Mwangi wa kiujuri kwiyumeria page 22 ri na Ikuru ndwe ne raheirwo rutha no city Nakuru gets Senate nod to become fourth city city ya kana Kenya iretagwo Nakuru city after Nairobi Mombasa na Githumo na Ikuru gutuika city ya kana it qualifies for more benefits, grants and national staff. Nakuru deserves to be a city. It has done well so far and nothing should stop. But we have a sitting governor whose action in trying to make Nakuru a city is not humane.
uri arenda gutua Nairobi korwo Naikuru ihane ta city atinde gutiragererwo njirere yagirire andu ni maraingatithiro na kuruturwo kuria marutagira biacara ciao na mibango yo gatuma matuike ni akuumia. Senator wa Taita Taveta Jones Mwaruma arogire I will not support until the governor becomes human enough. Yani arenda kuwa governor wa Nakuru ti human enough. Timukinyaniru. Riu ri speaker wa bunge ya Senate ni agutwara president irwa riu nigetha president no kudikira Nakuru. Ni kikira tuma utike governor cio ti humane. Kandara na umudu. Ndari umudu nego ni nyona imwega ali. The governor had to round up. Round up ni gwikatia. Ni kuigatithia kana. Gucokaniriria. Ine ukareho hamwe guo. Ta nyeki uria yungagwo. 41 street children to go through them in the forest and they were not all recovered. Were all recovered. The issue of 5 missing children lands heavy on me. Kwe demorire kwe street children mokire makioyo makiugwo ta nyeki. Rounding up dawo dira kigo kiu matemathi guteo mutitu kwali mwaka uri kucio gutirero no mwaka uriku. Haya no riu ri Senate ni rahitokirie riu speaker Lusaka ne kuyairwa riu atware president nigetha president no kudeclare Nakuru city. Tuone bebe cia town ri ikara riu. Haya sawa tia kuria watuka kwa ndiritu ihora ndicege ni watuka charity kana gakanga kana gatarakwa na hau ugo kimahuri Sikimuke mahuri derito kwe mawira maingi nekulewa wani naratako na wakwendia mboga. My brother Derito gaitheka. Tego Derito wa ihura. Oh yes, Muhesh. Muhesh Derito. Na ira ni aragucaragia mitambo-ini arakorwo no hindu wa cenduka. Derito ndimwendete muno he ando tuhire speech ya economic emancipation. Na ni hedete maundu maya mari future what to come na technology intelligence na horo wa robots kwa aramitire riri economy of knowledge economy Derito aragia maundu macio nona marito na bypass Derito ne kuhitukira hitukagira ndangirugama no abiria kuingira Kasarani borithi oe security state security na ndio kwa hivyo ya gucokeria ene tuthie katika gazeti ya The Pulse gazeti la tiriri mwiritu wa miaka 23 gwitwo Shan Dunge ndarega huthagira nguo ku express her personality kuigwa ni nyendete kina kana hano na kwiyaria na ne kwihubani riu ri tatwire horo wa nguo ici anga ne gucimenya ni nguo ici citagwo body hugging ino njiro iyo rujiro ni body hugging yani yani ri iranyita mwiri kunyita haya ino ya blue ndari goreretwo gaka kaigo no tugete ka crop top dioi riu dioi ra kugegeta ino no ni ya green kana rangi ko iyo tukimita riri ne green no shade ya green no igacama muno kana ikaga gucamio green ona igathie kiragi kwitagwo neon no ino ekira kiria mubuto arafu kuria rugongo atigogu riu hau naho athukia riu hau nake ahana atia no ri muhumbira ni uyu riu uno wakomenya mundu ni wata wa town urban babe ciehumbago na macicio they are all atrere describe your style in 3 words araiga atrere urban feminine and confident you should also understand the occasion and dress accordingly mwihumbire uyu no ginya menya wathie kunegetha wihumbe niguo aroiga taruga kaburu gaka ri ndangihumba wathi kuria aciari ona ni kuku kungigothi angithie nako nakorwo ni gicua-ini na guku ri na guku wa Mombatha ndangĩũka kĩnangobu hano kĩnangobu ndegũkua nĩ heho kĩnangobu ndangĩũka hano heho nĩ kũmũiga thĩ ona atumia mĩkomba gũkũrehera rĩthũ ũngĩthi neno wĩhumbĩte kũrĩa gĩcagĩrĩ atumia mĩkomba na ndũngĩthi kanitha nayo atĩrĩrĩ ĩno ya green nĩ nguo ĩmwe ĩni ala rĩu ĩgekĩrwo atĩ ĩno nayo nĩ wĩra nĩ wĩra kũmĩhumba nĩ wĩra
yani tuone mwanake riu ekana mwanake karatathi ka mwisho ka Pulse page 12 ya Pulse na mwanake hanake kwihumba wega muno aretwo Karuga ni wito aretwo Karuga wa Kimani guku gwito ni tuli andu eri metagwo Karuga Karuga Bob Karuga camera yes a nice guy I know him a nice guy you know him I know kule kuleta Olanet umoja hata Kimanaga Kihara jamo yule ni dancehall recording artist dancehall reggae artist no likane dancehall no likane nyimbo cia dancehall Sinagonia Chakademas, Empires, Shaggy, Shabaranks. Dali dikana oria ciendete muno Jeff Joroge. Jeff Joroge. Etaga the sheriff. Ici ori dance ori ici ori. Ego ciringithia muno. Ni aciendete rega icio. Na jabe no ndimire pole sana ni rali na mutino wa farafara. Pole sana Jeff. Pole sana Jeff. Andũ mamwendua. Pole sana mundu kwina Jeff Joroge amwire pole sana ni wa mutino wa farafara. Yende nyimbo icio nake. Muno aciendete muno ici muthemba wa dance hall. Riu jabe no ni muini. Na ni muge kuyo. Ona muge camania ndungimenya. Ona gikuyu. No na theo ria igana tere ya Jimmy. No na Jimmy ule tukoro nake guku. Yari githata giki. Mati kiratu itironeka. Natika kadeno ni rido. Kadeno munyi uyu ni rido. Ana rido cia. Ni rido. Mutigete rwimbo wake twikire. Rido atirikada dogu. Kada dogu. Ni page ya mwisho. Negwithukumira na turikangie ni mweci ni muki. Page ya mwisho, sorry page ya mwisho. Turikie no horo wa mathako. He muthaki tagwo Lukaku yo aciarirwo kwa Africa mundu mwega muno muthaki mwega muno aciarirwo Kongo ni wa haha itu ni wa DRC ne agithaka mubira ni kimundu Gizabuli na kihinyai ne rateithirie timu yake ya Inter Milan etagwo Biascone adorama ni kieka mundu itu araigire ndekuma kou ambire agithakira Chelsea agithakira Manchester United na agithakira West Bromwich Albion riu rim agicoka agithie Inter Milan athi Inter Milan kuria Italy andu marona gate guthama acoke Ngeretha tondu kuchirora maroete na kerigwitwo Antonio Conte ni arathamia kou riu araigire ndeguthie Ngeretha eguikara kou kiharo-ini gia San Siro neguo asante sana tumalizie magazeti hapo neguo nigetha toima haha ri ngutware kuria Nyeri kundu gwitagwo Nyeri town ri Nyeri town ni kundu gwitagwo Witemere ni kundu gwitagwo Majengo ni kundu gwitagwo King'ong'o ni kundu gwitagwo Blue Valley kuguo theri na ni hari thukuru ndiathite gucerera ndirona kundu maundu marathi na mbere gwitagwo Nyakinywa Primary School na Muruguru gwa Kevin kuguo the kuko kurugamirwo ni Muruguru Nyeri town kana taragwo Nyeri township kuguo Kevin kwao na ngone gicagire mataragwo me township ya thitima mari hagoro ukira andu a watuka watuka kwa ndirito ihura na he handu hangetagwo Charity na hau hao ko nikie nikungizia nikie andu township thitima ya iguru ko ihura nikie riu ko niko kurugamagirwo ni mundu gwitwo Ngũnjiri wa Mbogo na niko njuri kana wa Mbogo wa Ngũnjiri kana ni Ngũnjiri wa Mbogo Ngũnjiri wa Mbogo ndimutigana nake riu ndawunjiri atiriri wendete rwimbo rwiku rwa country music Coward of the County haya na Gambler you never count your money you never count your money iru ni tuguthakirwo Gambler Coward of the County heru rogene icio ciere koguo Dangerous Steve Rogers aguthakire Gambler na Coward of the County na agithaka koiga kabisa Hari barogirira gwa tiriri it is 5:30 pm somewhere wena ukoro wi haha but it is 5:30 somewhere rero tukoro hatukiga ni thaa 1:20 no kundu kungi niki ni thaa 11:30 asante turikirie hau ni gicokerie tukoro na ithaa ria thaigire tukoro tugigurehera rwimbo kimurutio tukireherwo ni Steve Rogers kugikoro na request yothe ya rwimbo rwigie country kana rwimbo rwothe to ni kaga renditions ndumira namba yakwa ni the 22488 tukadako na 072 okay na yaku Lisa.